Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũtwarana na ithuĩ. Karibu sana. Ũmũthĩ tugaga nĩ mũthenya wa Wednesday, twetaga Ladies Day, tondũ ũmũthĩ ũngĩrora Inoro rũcinĩ twĩna ageni a mwena kana atumia nĩo twĩnao gũkũ thĩinĩ wa studio. Muma na woman rep wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Laikipia ũgĩtwo Jane Kagiri. Rĩu ningĩ ndĩrenda tũthiĩ kũrĩa mwena wa Murang'a, cemanie na ũmwe ũrerirĩria gũgatuĩka onake woman rep kũrĩa kaunti-inĩ ya Murang'a, etagwo Charity wa Kagĩna. Charity wa Kagĩna nĩwe twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ. Tũkũmũmenya makĩria na tũmenye nginya maũndũ megiĩ ũhoro wa mathĩna marĩa marakora atumia na hihi mathĩna marĩa maragererwo nĩ atumia magĩcaria nginya ũtongoria na we arona bũrũri ũhana atĩa. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni, ndũmĩra namba ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22488, 2248 nĩyo namba itũ ya SMS gũkũ thĩinĩ wa studio, na mũgeni ũrĩa ndakwĩra thĩinĩ wa studio etagwo Charity wa Kagĩna. Charity, good morning. Good morning. Kũhana atĩa kũrĩa umĩte? Gũtirĩ na ũru. No kaheho kanini. No nĩ ndĩreciria nĩ kĩrathimo tondũ nĩ mbura. Nĩguo. Yeah, we thank God. Mũrang'a mwatũkĩria kĩ? Mũrang'a twamũkĩria mbura, twamũkĩria kahũa, twamũkĩria andũ akenu na andũ endi andũ. Nĩ ũndũ wa mũndũ hihi ũtarĩ wa kuona rita rĩa mbere rĩ, reke mũndũ ĩtambũrũkĩtie nĩ ĩkoragwo wega gũkĩra ngũtambũrũkĩtie. Nĩguo. Wĩtambũrũkie. Andũ a Mũrang'a, njĩtĩkĩrie nyambe ngeithie andũ akwa a Mũrang'a. Andũ a Mũrang'a nĩ ndamũgeithia na wendo wa Mwathani, amũkĩrai ngeithi ciakwa. O Mũrang'a yothe handũ hothe yarũma nĩ ndamũgeithia na nĩ ndĩmwendete mũno. Ikarai o hau twaranĩrie tũmenye ũrĩa tũrathiĩ na mbere. Kwĩ mũndũ ũngĩenda kwĩyũria atĩrĩrĩ, mũndũ ũgwĩtwo Charity, kwanyu nĩ Mũrang'a ha? Gwitũ nĩ Mũrang'a Kahumbu, Kĩgumo. Aya, Kahumbu. Ĩĩ, gwitũ nĩ Kahumbu nĩ Mũrang'a Kahumbu ngũkũmenya. Kĩgumo. Nĩkuo njiarĩirwo, ngaciarwo nĩ mũthuri wĩtagwo Stephen Kagĩna na mũtumia wĩtagwo Christine Waithera, othe me muoyo. Magacoka magaciara kairĩtu magageta Charity Mũthoni wa Kagĩna. Atĩrĩrĩ Mũthoni, na no ngĩhũthĩre rĩtwa Mũthoni, Kahumbu handũ hetagwo atĩa? Kahumbu handũ hetagwo Karabai. Karabai. Ĩĩ. Ah, ndĩ kwĩ marĩtwa njiguaga nginya kũndũ gwĩtagwo kũndũ gwĩtagwo Gakarati. Gwĩ Gakarati, Gwĩ rĩu ũhetũkaga Kandani, gwĩ Gakarati, Gakũĩ, Gakũi, ũkahetũka Gakandani. Gakũyũ. Ĩĩ, Gakũyũ. Ũgathiĩ rĩu ũgakinya Gatunduguru. Ĩĩ, Gatunduguru Ũgakinya nĩ kũmenya. Gĩathai-inĩ, ũgakinya Karabai. Na njĩra no ĩthiĩte kũndũ gwĩtagwo Gĩthembe. Noyo ĩkĩrĩte ĩgathiĩ nginya Gĩthembe. Nakĩona ndingĩkĩrigwo nĩ kũu, no gwitũ Ĩgakĩra nĩ biũ Kiambu, no ĩgathiĩ niĩ nginya Kĩgumo. No niĩ gwitũ nĩ Kiambu. Ndũngĩũra, ndũngĩũra. Karibu sana. Kiambu nĩ- Mũrang'a nĩ kũndũ gũthaka mũno. Nĩ ũkwenda ũcere. Na Mũrang'a rĩ, na Mũrang'a nĩ njiguaga nĩkuo nginya crado itũ ĩ Mũgĩkũyũ kaingĩ aigaga yoimĩte Mũrang'a. Mũrang'a nĩkuo kĩhumo. Mũrang'a nĩkĩo kĩhumo. Ta njĩra atĩrĩrĩ, waikia maitho ũrona bũrũri ũhana atĩa? Nĩ mũndũ nĩaroraga ũguo rĩngĩ ona ũgetha ona ũgethaga ũtongoria ũrona bũrũri ũhana atĩa? Bũrũri ti mũru, reke tuge ti mũru. No reke ngwĩre Njoroge, ũndũ ũrĩa Wanjikũ arenda, Wanjikũ arenda kũheo mwĩhoko. Wanjikũ arenda kũheo mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Because cioneki ciothe iria tũrona ithikĩtwo na gũkũ bara, kĩoneki gĩothe kiumaga mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Tũngĩhe a Wanjikũ aitũ mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro, ndĩrakwĩra bũrũri witũ nĩ wacenjia. Ta rĩu ũngĩthiĩ na gũkũ nja rĩ, nĩwona ũrĩa tũratire tũkiuga njohi nĩ nyue? Njoroge ndinakwĩra, niĩ niĩ ndĩ mũthomu. Nĩ njĩkĩte masters in leadership. Na masters yakwa rĩ, ndekire ũhoro wa njohi. Na ndekire case study ya Murang'a. How we can curb the illicit consumption in Murang'a. Na niĩ nĩ ndonire mathĩna maingĩ marĩa ndakoraga hĩndĩ ĩrĩa ndoyaga data. Hĩndĩ ĩrĩa ndekaga research. Ũgakora athuri na atumia anini. Atumia aya akũrũ ndikũma blame mũno tondũ nĩ hinya ũkore mũtumia mũnini agĩka atĩ, akĩnyua njohi na kũu. No niĩ rĩrĩa ndamathikagĩrĩria, kĩndũ kĩrĩa andũ aitũ Wanjikũ magĩte, no tũma blame nĩ kũmona na kũu bara na anake mũkĩmona na kũu bara, tũkĩona tarĩ gũte matete kĩoneki, kĩrĩ, matete focus, no kĩrĩa magĩte nĩ kũheo mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Tondũ cioneki ciothe ciumaga maũndũ mau merĩ. Nĩ weka wega mũno nĩ Mwĩhoko kũgweta na ũhoro wa ũnyui kĩrĩgĩrĩro. wa njohi. Ta, we, we, ona we, we, ona harĩa ũrĩ, ona ngorwo ndũra, ona ngorwo ti mwana waku mũrwaru, mũndũ wa itũra kana mwana wa mũrataguo kana nĩ mara-affectwo nĩ ũhoro wa njohi. Mũno. What is that problem na ĩngĩkwo atĩa by the way, ona ta rĩu, in fact ona ũngĩgacoka rĩngĩ Ngai agũteithie ũtuĩke woman rep wa kaunti ya Murang'a. How do we tũngĩnina atĩa thĩna ũcio na nĩ ũgĩte everyone? Niĩ by the way hakwa, niĩ ndirĩ mwana kana family ũtuĩkĩte affected, but ũndũ ũcio nĩgetha nginya thiĩ njĩke research yayo, nĩ ũndũ ũthumbũrĩte, na nĩgetha nginya njuge nĩ ngũingĩra gĩtĩ gĩkĩ, nĩ tondũ wa ũrĩa ndakorire findings kũu nja. Rĩrĩa ndathire ngĩkora atĩ gĩtĩ gĩkĩ no ũkorirwo na hinya wĩ igũrũ hanini, nĩgetha ũhote kũ na thirikari, mũhote kũkam ũndũ ũyũ wa njohi. Rekei tuge atĩrĩrĩ, ndũngĩnjĩra atĩ nĩ ũgũthiĩ harĩa bara hau harĩa anake acio maranyua, ũmwĩre atige njohi na ndũrĩ mwĩhoko ũngĩ wamũhe, ndũrĩ direction ĩngĩ wamũhe. You're right. We are supposed, twagĩrĩirwo mbere nĩ kũ make sure atĩ nĩ twamenya mwanake ũyũ ndamwĩra atige njohi rĩ, nĩ mwĩhoko ũrĩkũ ũngĩ ndamũhe, nĩ kĩoneki kĩrĩkũ kĩngĩ ndamuonithia, tondũ cioneki icio ciraciona bara ikĩnyua njohi nĩ gũkua ciakuire, tondũ nĩ mathomire amwe na matirĩ mawĩra. You're right. Angĩ tũkiuge ona ndakĩrĩ mũthomu, tondũ tũtingĩkiuga arĩa athomu no mena mathĩna. Rĩngĩ ona ndathomire, no mũndũ ũyũ nĩ mũrathime na njĩra ĩngĩ, nĩ mũrathime na meciria mangĩ, nĩ mũrathime no mũhe mũgũnda na arĩmi. Twagĩrĩirwo nĩ kwamba kwĩra mũndũ ũyũ atĩrĩrĩ, nĩ twĩtĩkĩre nĩ kũrwaru, mũrimũ wĩkuo, mũrimũ wa njohi Koguo wĩkuo. Addiction nĩ mũrimũ. Nĩ mũrimũ. Of course nĩ ũrenda kuga, Njoroge, mũndũ ũcio ndangĩenda gũtiga njohi ĩyo, no araremwo tondũ nĩkĩ? Nĩ aingĩrire, nĩ araremwo. Na first of all agacoka akona atĩrĩrĩ, Njoroge, no wanjĩra ndige njohi, wacoka wanjĩra ndige njohi na ciana ci mũciĩ cikĩnjĩtia gĩa kũrĩa na ndirĩ kĩrĩa ngũthiĩ kũmahe. Twagĩrĩirwo nĩ kwamba kuonithia anake aya, yes, mũrimũ wĩho, twambe tũũthondeke, tondũ na no ngũne kĩoneki, no ndũngĩkĩhota ũtambĩte kũhona. Oh, you're right. Twambe tũmathondeke, tũmonie njĩra, tũmahonie. Mahona rĩ, then nĩ ngũhota gũka kwĩra mwanake ũyũ atĩrĩrĩ, ndĩna mbegũ cigana ũna ingĩkũnengera cia makorobia ũhande, tũcoke twethe market. Na ndũngĩhota kũruta wĩra ũcio ũtekũruta na national government na ũtekũruta nginya na county government, tondũ nĩ ũrenda nginya market magũteithĩrĩrie. Na nginya mbeca ici iheagwo atumia cia GAF no ciage kũigana, no nĩ ũrona no ũhote kũnyitana na foundations, ũkanyitana na foundations cigagũteithĩrĩria, ũgoka ũkalift ũkalift atumia aku, ũka make sure nginya nĩ mena matenti mangĩhota gũkomborithia, mena itĩ mangĩhota gũkomborithia. Na mahĩtia marĩa rĩngĩ twĩkaga, tũrathiĩ kũnengera mũtumia, nĩ ndakĩmũne mbeca, nĩ ndathiĩ gĩkundi-inĩ, nĩ ndamahe mbeca, no ndinameka training ya ũrĩa mangĩhũthĩra mbia icio. So atumia acio megũka magayane mbia icio ndagĩka o ĩyo, magayane o hanini, no ũndũ korwo nĩ ũkũmatrainĩte, atumia aya nĩ mangĩahota gwĩka ũndũ na mbeca icio ikamateithia rũciũ. Na now the same, tũtige gũ-concentrate na ciana cia airĩtu mũno, tũtige kũriganĩrwo nĩ mbegũ. Mwanake, mwana wa kahĩĩ nĩwe mbegũ ya itũ. Haya, ndona wĩkĩte masters ya leadership, ũhoro wa Yes, ũtongoria, ĩĩ, ũhoro na wa ũtongoria. Na rĩu ndĩreka PhD in public governance. Public governance. Leadership in public governance. Ta njĩra atĩrĩrĩ, warora rĩ, where do we go wrong? Nĩ ũtongoria ĩ, kana nĩ andũ arĩa mathuraga atongoria? Nĩ andũ arĩa mathuragwo atongoria. Arĩa mathuragwo kana mathuraga? Arĩa mathuraga. Aha. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, gũthurana na emotions. Nginya rĩrĩa tũgetĩkĩra gũthurana kũringana na ũrĩa mũndũ angĩgwĩkĩra, kũringana na kĩrĩa mũndũ angĩkũrehera, twatiga gũthurana emotions, gwĩtagwo atĩa? Nĩ mawĩigwi, yani ũrĩa Maũigui. Ũraigua. Ũrĩa ũraigua kana ũrĩa kũrerwo atĩa. No we handũ ha kũria kũrerwo atĩa rĩ, tũngĩaga kũria egũka gũtwĩkĩra atĩa, tondũ ta rĩu ndĩrona, ta rĩu ithuĩ tũtiambĩrĩirie, gũkĩrĩ ciaca ciambĩrĩirie hanini Na hanini. ndĩrakuonire mũcemanio wa Munyoro. Ndĩraroraga mbica, nĩ rĩu njokete gũikia maitho ngona. Ĩĩ, ndĩrarĩ kũu. Ona ithuĩ rĩu nĩ tũrorũra ũguo. Ũkona atĩrĩrĩ, ta rĩu ithuĩ tũtireka ciaca ici, nĩwona anake aya tũrarũĩrĩra, aya tũrathaitĩra tũthondeke mbeũ ya rũciũ, no ũkũnyona niĩ ndĩrenda gũthurwo, ndathiĩ ndamũgũrĩra njohi o ĩyo tũrenda kũmĩnina. Ĩno ũthomeire, nginya ũthomeire, nginya ũkamĩthomera. Niĩ ndĩrakwĩra, ndathire thukuru nĩ kũigua ruo. Niĩ Njoroge ndakwĩra, niĩ ndirĩ mwana kana family ũtuĩkĩte addicted, no nĩ njiguaga ũru tondũ aya nĩ andũ aitũ, ĩno nĩ Mũrang'a itũ. Twahukia rũrĩrĩ, tũgeka atĩa rũciũ? Tondũ nĩma nĩ rũrĩrĩ tũkũhukia. Njoroge, ngĩthiĩ gwĩka research, ndathiaga natharĩ, natharĩ cia thukuru, gũtirĩ ciana na ciagĩte nĩkĩ? Nĩ ũndũ anake aya rĩ, matirakĩhota mawĩra, tondũ mũndũ ũyũ atindire njohi-inĩ, ndararĩa. Na ningĩ atindire njohi-inĩ, mũtumia nake akoiga atĩrĩrĩ, ũtinde njohi-inĩ ũcoke ũke ũnjĩtie irio, ngũkũrutĩra kũ? So nĩwona aima njohi-inĩ arĩa no kakoma, gũtirĩ na ciana natharĩ. Rũrĩrĩ rwa rũciũ nĩ rũthirire. Rũrĩrĩ rwa rũciũ. Ndero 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 atiriri, ngeithĩria Madam Kagĩna, athomagĩra cukuru wa Kagwathĩ Adventist. Andũ nĩ manjia gũkuona. Ũyũ nĩ mũndũ gwĩtwo Martin Karũgũ wa Kagwathĩ wa njĩra. Na ndĩramenya Kagwathĩ ĩ Kahumbu. Ndageithĩka, Martin, ĩĩ. Rĩu anjĩra nĩ aririkana ũgĩthomera Ĩ hau kũu. Gakũyũ. So we ũkũrĩirio kũu, koguo nĩ ũra understand maũndũ Ngũrĩire ma Mũrang'a. kũu, njiarĩirwo kũu na ngakũrĩra kũu na ndirĩ ndaima kuo. Njoke harĩa ha wanjĩra atĩrĩrĩ, andũ aitũ tũthuranaga nĩ gĩthomo tũtahetwo gĩa kũigana nĩgetha tũmenye tũgĩthurana ĩ, kana nĩ ũrĩa tũkoretwo nĩ maũndũ marĩa tũkoragwo tũhetwo nĩ ateti nginya tũkanjia gwĩciria o tao na tũkanjia gwĩciria o ta inyuĩ? Na thĩna ũgoka ũngĩ ta rĩrĩ, Njoroge, ũgakorwo atĩrĩrĩ, first of all, mũndũ ũyũ rĩ, ndarĩ gĩa kũrĩa. Nĩ woka nĩ wahe 100. First, handũ ha nyambe ndĩcirie rĩ, na ndĩna thĩna na tũmwĩtĩkie ma ena thĩna rĩ, nĩ concentrate na kwambĩrĩria gwĩciria kana nyambe ngabindi ciana ciakwa. Tũkamba gũkorwo atĩrĩrĩ, nĩ twagire gũthomithio tũmenye ũrĩa twagĩrĩirwo nĩ kwĩbanga. So tũgũtũra twĩ mbega mbega atongoria ũguo, gũtirĩ hĩndĩ tũkarizoni wega, tondũ gũtirĩ hĩndĩ ithuĩ tũkoragwo twĩna ũndũ wa kũrũgama ngauga atĩrĩrĩ, ndũĩ niĩ Njoroge na ndirĩ kĩndũ rĩngĩ ndĩrenda gĩaku, ũguo niĩ ngũthura kũringana na mũndũ ũgũka gũtwĩkĩra ũndũ. Haya, ta rĩu we woka weka kambĩni ciaku na wendia kĩoneki gĩaku wega rĩ, ũrĩa mũracindana nake oka aheana mbia rĩ, ndona andũ arĩa marendwo mena mbia ta maraiguo mũno gũkĩra mũndũ ũtarĩ na mbia. So how do we change that? Na rĩu ndĩrenda kũhũthĩra gũ squeeze gĩthomo gĩkĩ ũthomete gĩa governance na kĩa leadership, yes. Rĩu ũndũ ũrĩa tũgwĩka rĩ, nĩwona rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ rĩu kũthomithia aikia kura. Aikia kura nĩ magĩrĩirwo nĩ gũthomithio atĩ ũndũ ũyũ ũreka ũgũkũ affect for the next 5 years. Ũguo no ũthurane ũmũ nĩ ũkũheo 1,000 ũmũthĩ, no 1,000 ĩyo ĩgũgũ last maybe one week or something. So whatever ũreka thaa ici, it's a consequences for 5 years. Tũmathomithie, tũthiĩ ground. Na niĩ ma ndĩrakwĩra, tondũ nĩ njũĩ nĩ ngũthurwo, andũ a Mũrang'a nĩ mekũnjĩtĩkia na nĩ megũthura niĩ ndathiĩ parliament. Ta menya nĩ ngageria kũrehe motion wa kũnina politics cia mbeca, nĩgetha tũkorwo Ĩretwo tokenism. Tokenism, nĩgetha tũthurage atongoria, tondũ mathĩna maya twĩ namo na marĩa mothe tũgereire nĩ kwaga gũthomithio. Haya, rĩu acio twa blame nginya mũikia wa kũrĩa twaiga nĩ mamwe nĩ rĩngĩ nĩ gũkorwo nĩ matua marĩa aratua, matua aramatua na emotions. What is the gap ya leadership nayo tũrona? Arĩa me itĩ-inĩ rĩ, kana arĩa mathurĩtwo rĩ, nĩ ũrona gap ya leadership? Hena gap, tondũ rĩrĩ, first of all, tũmenye na twarie ũrĩa kũrĩ. Andũ aya twamathura rĩmwe, tondũ first of all tũtiathurire mũtongoria, twathurire mũteti. Ũguo mũteti arĩkia gũteta rĩ, ithe ndagĩthiaga kũrĩa arathiĩ. No mũtongoria rĩ, arĩkia gũthurwo rĩ, okaga agaikara na andũ arĩa arenda gũtongoria, because ũtongoria nĩ influence, na ndũrĩ hĩndĩ ũngĩeherera andũ arĩa ũra influence. No mũteti rĩ, mũteti nĩ wa kũrũra, tondũ ũcio nĩguo wĩra wake. Ũguo wathura ndĩ mũteti, ũmenye wĩra wakwa nĩ ũcio, na ndũkaneterere nĩ ngacoka harĩ we. Ngacoka harĩ we o rĩrĩa ngakorwo ngĩũka gũteta. No twathura atongoria nĩ marĩkoragwo hatarĩ na gap, tondũ twĩ hamwe nao, tondũ mũtongoria, leadership is influence, tũkĩmiuga na Gĩthũngũ. Ũguo mũtongoria nĩ ũrĩa ũraikara na andũ ake, no mũteti mũrĩmũthuraga na gap ĩyo ndĩkehera, na mũteti nĩwe ũroka kũheana mbia. He mũndũ Ndinoiga andũ matikaheo mbeca. Mbeca heo na ũrĩe, tondũ atakĩrĩ wo mwĩtire, ithe tuo ũrehire. No wakorwo nĩ ũrenda change yaku na ya ciana ciaku na ya rũciũ rwaku, thurai atongoria. Nĩkĩ gĩtũmaga rĩngĩ truth ĩgakorwo ĩtarĩ popular? Truth ma wera mũndũ makona ta ĩtarĩ popular, maheni tarĩ mo mangĩkorwo me popular. Tondũ ũguo nĩguo tũrenda. Na arabu ona rĩu ti ithuĩ tũgũgĩkorwo wa mbere, tondũ na ũhoro wa Ngai rĩ, ũtakĩrĩ popular ta mwena ũyũ ũngĩ. Ĩ, by the way, ũngĩthiĩ kĩrabu, mũndũ nĩahotaga gwĩka kĩrabu kuma thaa 2 nginya rũcinĩ na No ndĩraigua kanitha akĩboeka. ũrohetĩrio ndagĩka 2. Nginya nĩ manjagia gũcũnga. Nderongwĩra atĩ nĩ Mrs. Kabinge kũrĩa Thika. That lady is very nice. Empowering women should not, they should not do to, they should not divide gaf money but do table banking. For their groups to grow, yani handũ handũ ha gũka kũhe andũ mbeca meke kĩũndũ gĩgũthira rĩ, kaba gwĩka kĩũndũ kĩraciarithia mbeca. That's what, that's what nĩguo ndĩrona nĩ mũtumia ũgwĩtwo Mrs Kabinga kũrĩa Thĩka. Ĩni. Na rĩu rĩ, ona rĩu anake aya rĩ, ithuĩ tũtiakĩmatwara training na tũtiamba kũmatwara, twĩtĩkĩre meho na mũndũ ũcio wĩho, twambe tũhonie mũrimũ, tondũ ndingĩkĩmũhe mbeca na ndahonete. Ndamũhonia mũrimũ, hĩndĩ ĩrĩa ekũrĩa akĩhona rĩ, nĩ arathomithio. Ũguo no nyende kũingĩra hau ni work na national government na county government, tũthondeke rehabs ciago icio. Itigũkorwo atĩ ciathiĩ kũnina njohi peke yake. Rehabs icio nocio marĩkoragwo nĩ training, atĩ akĩhona njohi yani ona ndĩraikara mahinda manene akĩhona mwena ũyũ ũtuĩkĩte ũkarĩa ũkarĩa already nĩ arekĩrwo, nĩ ara wĩtagwo atĩa na, tiga na gĩthũngũ, already nĩ arekĩrwo ũndũ ũngĩ, nĩ arongererwo ũgĩ wa kũmenya atĩ ngiuma rehab ĩno nĩ ndaheo kĩoneki, nĩ ndaheo mwĩhoko, ndaheo kwĩrĩgĩrĩro, na rĩu ndĩna kĩoneki, tondũ nĩ ndeherio haha, ndacoka ndaheo kwĩrĩgĩrĩra atĩ nĩma ndingiuma haha ndĩna kĩoneki, ũndũ ũngĩ ngũthiĩ gwĩka. Nĩ ndĩrathiĩ na mbere na gũthoma ndũmĩrĩri iria ũrathiĩ na mbere gũtũmĩrwo haha thĩinĩ wa studio. He mũndũ mũrata wakwa wĩtagwo Dr Paul Kibicho, ũyũ aroraga nginya ascrutinizaga nginya every word that is said. Anjĩra atĩrĩ, nĩ moguo wagweta atĩ ateti makoragwo me masters of double speak. Mũndũ akaiga atĩ nĩ arenda kũhũrana na njohi cia icio cia ibango, no ũrahe andũ mbeca na amwe nginya akamagũrĩra njohi ĩyo nĩgetha marĩo mahote kugĩrĩria hĩndĩ araria. Nĩkĩ twateithia? Niĩ no nyende andũ arĩa tũretia gĩtĩ gĩkĩ nao na ndĩmarĩrie wega. Rekei tũtie gĩtĩ tũkĩmenyaga kwĩna rũciũ. Nĩ ndathurwo ũmũthĩ, no rũciũ rwakwa, rwa famĩlĩ itũ, rũciũ rwa generation rĩ, rwĩku? Ndĩrona kũgeithia nĩ mwarimũ wa gũthomithirie kũrĩa kũndũ gwĩtagwo rĩrĩ Kagwathi Advent School, etagwo Mr Mboti. Ĩ, Mbote. Etagwo Mbote. O nĩ rĩtwa kĩandĩkwo ũru, Mr Mbote ũcio nĩ akũririkana agĩgũthomithia. Na Athomithagia mwarimũ nĩ science, akenaga mũno. Agriculture. Wow. Aya, na nĩ mĩaka mĩingĩ mĩthiaga ngũtira. Woi, I think 35 years ago. Haya, ngeithĩria ngatha ĩyo nĩ ĩgũthiĩ haraya, nĩ njirani itũ na Gatũndũ na Mũrang'a. Nderwo mũndũ ndananjĩra rĩtwa rĩake. Amen. Yeah, haya, we are in a transition period. Most of the elective posts this occasion will go to the younger generation. Inyuĩ mũroneka mũrĩ anini, nĩ inyuĩ mũragire, mũroneka nĩ inyuĩ mũkuoya ũtongoria nĩguo kũratuĩka. Andũ arĩa marĩ anini. Ĩni, tondũ nĩ tũrarora rũciũ. Ĩ. Tũtirenda kũnina generation ya rũciũ. Haya, igua ũrĩa ndĩrorio. Tũgũthura ũ? Tondũ rĩrĩ mũtikoragwo arama. Inyuothe mũgĩũka kũhoya kura rĩ, mwaragia wega mũno, mũkaria wega mũno, mũkonania cioneki cianyu, no twamũthura mũgacenjia. How will you know a good leader? Atarĩ ona tũramũnengera kura citũ. Unfortunately, ũguo nĩ gwathũkirio na andũ makĩgĩa mentality ĩyo. Kaĩ this time tũtangĩthura atongoria tũgerie? This time niĩ noguo ingĩmera, tondũ ndigĩkoretwo ndĩ gĩtĩ-inĩ ngameherera rĩ. I agree. Tondũ rĩu ndirĩ handũ ingĩhota gũcokia kĩu ũndũ ũngĩ. Ndikoretwo gĩtĩ-inĩ ngameherera. Kaĩ rĩu matangĩngeria ĩ? Tondũ angĩkorwo ũndũ ũyũ wa njohi nĩ ũthumbũrĩte na niĩ ndirĩ na mwana wakwa ũaffectĩtwo kana my relatives ũaffectĩtwo rĩ, nĩ kũrĩrĩra ndĩrarĩrĩra rũrĩrĩ, nginya ngĩthiĩ gũthomera nĩgetha njĩke research yayo, na ndekire ya Murang'a County, a case study for Murang'a County, tondũ nĩ ndendaga kũmenya nĩ atĩa ingĩteithia county yakwa ĩkũre. Tugage yani nginya twĩte, do you know Murang'a ĩ resources? Murang'a ĩna kahũa, Murang'a ĩna macani, Murang'a ĩna makadamia, Murang'a ĩna maavocado, Murang'a ĩna tĩri wa mbembe, wa mboco, ĩna ndũma, ĩna kĩ. Murang'a ndĩrakwĩra ona tũtiranindi kũ employ, tũtiranindi ona gũka Nairobi, no tũthondeke city itũ Murang'a as long as nĩ twa empower andũ aya, nĩ twamathomithia, nĩ tũtige kũmahe mbeca tũtambĩte kũmathomithia nĩ ũndũ wa rũciũ. Na ndĩrakwĩra andũ aya mangĩthomithio, Murang'a tũtirabatara andũ angĩ. Murang'a ona tũtirabatara kũheo rũni. Murang'a nĩ twĩhotete. Ũcio wakwĩra ũguo rĩ, nĩ mũndũ gwĩtwo nĩ mũndũ gwĩtwo Maura Manchester. No hena mũndũ ũngĩ ũranjĩra etagwo Njoroge Mtetezi kĩa Mũtũgũ. Mwĩre Mount Kenya tũthuranaga na euphoria ya kĩama kĩrĩa kĩrendwo nĩ aingĩ, no ti ũrĩa mũndũ angĩka. It's very unfortunate, eh? Very unfortunate. Very. Noguo niguo nikio gitukinyitie haha turi ni undu wa euphoria twathire nayo na riu nikio turarira. Na riu first of all, thaa ici ni ihinda riria riagiriire, thaa ici ni ihinda riu riagiriire andu riu magarure. Gutiri uhoro wa euphoria. Ndiroiga mundu ndakarugame na kiama kiria arenda, ona niĩ ndĩna kiama kiria ndĩnakĩo, no ndĩroiga atĩrĩrĩ, mundu nĩ rekei tuthure mutongoria, rekei tweherere politicians. Ĩĩ, he mũndũ wagũra kĩoneki gĩaku aretwo Kamau wa Gas kuma Kangema. Araiga, "That lady is very bright. I hear her honesty. Had her first kũrĩa Kangema. We need a respective lady in Murang'a. All the best, kuja ground tutakusaidia." Ũcio nĩ mũndũ gwĩtwo Kamau wa Gas arandĩka. Ici nĩ message irandĩkwo haha kũgerera namba itũ ya SMS ĩrĩa nĩ 2488. Thoma message yothe ũrĩa yoka. Okay. Ona korwo no kũrumio warumio, ingĩgũthomerwo tondũ niĩ rakwa nĩ kĩrĩa kĩerwo gĩkerwo. Nĩ wega. Rĩu kĩũria ndĩrenda, nĩ ũndũ tondũ ũthomeire maũndũ maya ma ũtongoria na mwathanĩre rĩ, how will we know the good leader? You go to parliament na mũgũragwo ta kabici. Mwathiĩ bunge mũgũragwo ta Nikio kabici. Tũrabatara atongoria, not politicians. Mũtongoria ndangĩendia rũrĩrĩ. Tũtigithũkanĩrie rĩrĩ, mũteti na mũtongoria. Mũtongoria rĩ, nĩguo njugire rĩ, mũtongoria nĩ influencer. Influencer nĩ kĩ na Gĩkũyũ? Mũtongoria nĩ nĩ ũrĩa nĩ wa gũcokanĩrĩria, nĩ wa gũkũria. No mũteti rĩ, mũteti ngĩmwĩta atĩa na Gĩkũyũ? O kuga o gũteta no gũtũra No atetaga. Gũteta, tondũ gũteta kĩrĩ gũti njuge nĩ ta kũgamba na ti Ta kũrumana. gũthonja. Nĩ ta gũthonja. No rika kanyoni getagwo thonjo. Gatinda Nĩwe woiga ndikahũrwo nayo niĩ. Niĩ ndirĩ na gĩtĩ, ndirenda, koguo ndikũhũrwo na ũteti. Rĩu mũteti nĩ wa mũthemba ũcio. No mũtongoria rĩ, no nginya akorwo na andũ arĩa aratongoria. Ũguo mũtongoria ndarĩ hĩndĩ angĩeherera andũ arĩa mamũthurire, tondũ nĩo aratongoria. No mũteti arĩkia gũteta nĩ athiĩ, agoka rĩngĩ gũteta ihinda rĩa gũteta rĩakinya. No mũtongoria tũraga na andũ ake kuma Mũtongoria gũtwarana na andũ ake. Rĩu harĩa tũraigua guoya rĩ, nĩ tondũ nĩ ta kũ risk tũra risk, nĩ ta kũ gamble. And I think we have to risk now na tugerie kurora kuriri kuthikiriria mundu uyu uroka ri, aroka guturehera ki? Mundu uyu uroka niki aroka gucenjia? Uguo niguo ndiraiga, tondu riu at this level we are in, there is no way you can change people ati uroka gutwira uu na ucoke uturire. Why can't they risk for once? Ĩĩ, na ndingĩ manjĩra nĩ makeni nĩ gũkuona mwĩna Gachagua kũrĩa Kangema, nĩguo manjĩra ngwĩre. Na ndicoka nderwo ngwĩre atĩrĩrĩ, geithĩ kana ndakũgeithia. Njĩtagwo Mama Louise kuma Mũgumo-inĩ. Mũgumo-inĩ rĩu ti haraihu na kwanyu. Mugumo-inĩ akĩrĩ mburoti citũ. Ĩni, tondũ ndĩramenya gacĩra kau wanjĩra rĩ, hĩndĩ ĩyo wanjĩra gacĩra kau kuma harĩa Kahuho PCA rĩ, wambate Kandani, ũhĩtũke hau hegwĩtwo Gakũyũ rĩ, ũcoke kinya kanitha ũcio wa IC wĩtagwo Gĩatha-inĩ. Gĩatha-inĩ, thĩ area ĩyo. Rĩu Gĩatha-inĩ nĩ kanitha wakwa. Nĩ ndecirĩria. Gĩatha-inĩ nĩ kanitha wakwa. Haya, nĩ ndatwarĩtwo kũu nĩ mũndũ wĩtwo Jose Ngura. Ngura ndũngĩrigwo nĩ Ah, Ngura. Ĩĩ, Ngura nĩwe wandwarire na kũu. Nĩndĩmũĩ. Haya, mũndũ gwĩtwo Sami kuma Naivasha aranjĩra atĩrĩrĩ, huyo mathe ako na point, tondũ rĩrĩ nĩwona maũndũ maya ũragweta ma ũtongoria, ona ta rĩu nĩ ũtaũkĩirwo wĩra wega wa mũndũ ta gwĩtwo woman rep, tondũ ngwĩciria ona ithuĩ tũrĩ ta aikia a kura rĩ, tũragia woman rep ciũria citarĩ nginya ciake. Nĩ ũtaũkĩirwo wĩra wa woman rep? Woman rep rĩ, nĩ gũteithia, nĩ ta ona ndĩroigaga atĩrĩrĩ, gĩtĩ gĩkĩ nĩ kĩagĩrĩirwo nĩ gũcenjio gĩtwo family seat, tondũ woman nĩ wa nĩ mũtumia nĩ wa gũteithia family, nĩ family ikũre, nĩ gũteithia ũrĩa family cingĩikara wega, family ingĩkũra, to atumia, tondũ nĩ ũraigua nginya ĩna vulnerable people, andũ arĩa matarehota na kĩ, acio ithuĩ to family twakorwo na nĩ mũthuri, ĩna yuthi. Ũguo nĩ ta kuga gĩtĩ gĩkĩ nĩ family seat, that ũka make sure family ciothe nĩ well catered, nĩ well represented, nĩ marateterwo, nĩ marateterwo wega kũrĩa parliament. Ũguo mũtumia oka okaga gũtetera atumia, yes, tondũ kwĩ hĩndĩ makĩhinyagĩrĩrio, agatetera girl child, agatetera arĩa matehotete, arĩa tũtaterĩtwo kana nĩ mũthuri kana nĩ mũtumia. Na ũgacoka tũkerwo na yuthi. Ũguo wahota kũkava ĩyo rĩ, nĩ kuga wakava family. Ũcio nĩguo wĩra wa mũtumia, na nĩkĩo ngwĩciria gĩetirwo woman representative. No ti atĩ nĩ gĩa atumia, nĩ gĩa gũkava family, tondũ kĩna atumia, kĩna vulnerable arĩa tũterĩtwo no atumia peke yake, na kĩna yuthi, na kĩna girl child. Andũ Rĩu akenya watwĩkĩra guoya mũingĩ mũno tondũ nĩ twagĩa guoya wa rĩrĩ kũhota rĩu tũrĩroraga mũndũ kana nĩ mũtongoria kana nĩ mũteti. No rĩu guoya rĩ ũrĩa twĩnaguo rĩ tũtingĩmenya mũndũ agatuĩka kĩ tondũ no ũthire mũteti atuĩke mũtongoria na no ũthire mũtongoria atuĩke mũteti. Ndũngĩrigwo, reke ngwĩre, wĩ mũndũ ũrenda kĩoneki, mũndũ ũrenda gũteithĩka, ndũngĩrigwo nĩ kũ differentiate mũteti na mũtongoria, tondũ nĩ tũgwĩte mũtego-inĩ ũcio na tũkona ateti mahana atĩa. Nĩ tũgwĩte mũtego na mũno mũno niĩ nĩ ndĩrera andũ, mũndũ thaa ici ũroka kũhoya gĩtĩ na already e gĩtĩ-inĩ, rekei tũtige gũthaya, nĩ twĩke research ya kũmenya kũu gwake rĩ nĩ atĩ ekĩte, kana gĩtĩ kĩu ararĩ rĩ nĩkĩ aratwĩkĩire, anaria mbunge e motion anahetũkithia. Rekei tũtige gũthaya, rekei twĩke research. Na arĩa atumia arĩa akũrũ me gĩcagi matangĩhota gwĩka ma research ta mau rĩ, nĩo rĩu tũrabatara gũthiĩ kũmera mũndũ ũyũ mũmenye atũire kĩtĩ-inĩ, ndarĩ aria mbeu mbunge, ndarĩ oneka, ndarĩ motion arĩ ahetũkia, ndarĩ barabara na tũtetera, ndarĩ ũndũ rĩu ũguo nĩguo tũkũ differentiate ateti nĩa, and especially arĩa me itĩ-inĩ na nĩ marenda itĩ. No rĩu ta ithuĩ tũroka erũ rĩ, we thikĩrĩria ũrĩa ngũkwĩra, ũngĩigua nĩ ũkwenda kũ risk rĩ, niĩ ndĩrakwĩra Njoroge, niĩ ndĩ ndĩtha ya andũ aitũ a Murang'a. Haya, he mũndũ anjĩra atĩrĩrĩ, etagwo Mũthoni. Ndĩreciria atĩrĩ, ona mũkĩrora rĩu ona agenda yanyu ĩmwe rĩ, tene tene mũndũ aroka gũthondeka bara, angĩkorwo nĩ gũthurwo arathurwo, barabara, maĩ, thitima, gĩthomo na ũgima wa mwĩrĩ, njohi ĩkwenda atĩ ĩkĩrwo hau. Yes. Atĩ ona hĩndĩ ĩrĩa mũgetwo mũrĩ othe arĩa mararũgama woman rep kũrĩa Murang'a, mũrĩ kĩndũ ananai arĩa mararũgama woman rep, mwaka haha ndĩmũrie inyuothe atĩrĩrĩ, how do you handle illicit brews? Niĩ ndũĩ nĩ njĩkĩte rĩu research. Ndĩna Rĩu wena findings, advantage, yes. ndĩna findings na ndĩna recommendations. Icio ciothe nĩcio niĩ by the way ndarĩkia thesis yakwa na ya approve na nda graduate, nda printire two books, ndendaga gũtwarĩra our governor kũrĩa Murang'a findings ciakwa na recommendation rĩ, mone kana ci ũndũ ingĩteithia ũhoro-inĩ ũyũ wa illicit, no ndionire chance ya gũthiĩ. So niĩ hakwa rĩ, tondũ ndĩ nacio, nĩkĩo ndĩroigire atĩ ithe ndiaremwo nĩ gũkinya harĩa gũtwara findings ciakwa na recommendation. Ndũreke rĩu njũke ndĩci implement niĩ ndekire. Ĩĩ. Haya, kũratuĩka atĩrĩrĩ, leadership does not shape character but character shapes leadership. Rĩu tũrĩ mwarimũ Gĩteru ũratwĩra ũguo, koguo tũramba kũrora character ya mũndũ, tũkamenya mũndũ ũcio ahana atĩa, nĩgetha anjie gũtwĩra ũrĩa agatwĩkĩra, ona tũtarĩ tũramba kũrora nginya kĩrĩa waira ũrĩa tũramũigĩrĩra, tũkamba kũrora mĩtugo yake ĩhana atĩa. No wĩtĩkanie noguo tũmũigĩrĩre nginya mĩtugo yanyu Nĩma. kabirũ-inĩ? Nĩma. Ona niĩ nĩ ndetĩkanĩria. No nginya wambe ũmenye, wone mĩtugo yakwa. Ona thiĩi ona kũ guothe, ona online, ona mĩciĩ ya andũ, thiĩi tũmai andũ kũu mathiĩ mamenye mũndũ ũyũ akũrĩte atĩa, mĩtugo ya mũndũ ũyũ ĩkoretwo ĩhana atĩa. Na niĩ I guarantee you, ona ũngĩthiĩ kũni stock nginya online, nĩ ũgũkorwo mahunjio nĩ ũndũ ũraga hunjagĩria andũ. Nĩguo. Nĩ ũgũkorwo Haya. mahunjio. Hai, salimia Kagena, akona point. Naitwa Henry kutoka Gĩtugĩ Mathioya. Nĩona andũ nĩ marakena nĩ Amen, kũu nĩ amen. kũu nĩ kũndũ gũgwĩtwo Thank you, thank you. Kũu nĩ Gĩtugĩ gĩkũ Mathioya. Mathioya ya. Ah. Ah, tondũ nĩ ndĩragũthikĩrĩria na andũ nĩ maragũthikĩrĩria na ngona rĩ, bũrũri witũ ũrorete ha? Wanjĩra nĩ tũrabatara mwĩhoko ona kũhana ũguo kũhana kũrĩkia tũrarĩkia. Bũrũri witũ tũtiũrĩte, tũtikuga nĩ tũrĩte. Ngai witũ nĩ wa ihinda rĩngĩ. No tamerithĩtie rĩ, Ndaigaga mĩrothe. ndatigaga kũhanda. Nĩguo. Tondũ mũtondo wĩ nja ndũrĩ mwĩthemere. Nĩ tworire na tũgĩthiĩ na tũgĩthiĩ njĩra ĩna ũtenderũ. No ũrĩa ngwĩra andũ aitũ a Murang'a, tũtigate kĩoneki. Twĩna mũndũ ũgũka gũtũhe mwĩhoko na kĩrĩgĩrĩro. Kĩoneki tũtigate. Nĩ twateire, nĩ twahĩtirie, no Ngai witũ nĩ wa ihinda rĩngĩ. Ũguo ti atĩ nĩ tũrĩte, Ngai nĩ wa ihinda rĩngĩ. Twoiga wega, ũtamerithĩtie ndatigaga kũhanda. Tũtigũtiga kũhanda, no kũ risk no ona mũndũ agĩthiĩ mũgũnda nĩ kũ risk akoragwo akĩ risk. Na nĩkĩo ndĩrona vision yakwa nyandĩkĩte, ũngĩthiĩ poster-inĩ ciakwa nĩ ũkuona nyandĩkĩte "A fresh voice for a new season", tondũ ndĩrenda kũrehe mwĩhoko, kĩrĩgĩrĩro, nĩgetha cioneki ici ciakuire rĩ. Tũciriũkie. Ta ririkana hĩndĩ Kenya ĩ twakinyĩte handũ mĩaka kadhaa, tũgĩkinya handũ Kenya ĩkahana nĩ yateire mwĩhoko, ĩkaga nĩ yateire kĩoneki na ĩgĩte biũ. Tũkĩreherwo nĩ Ngai Mwai wa Kibaki, may his soul rest in peace, agĩũka agĩtũrehera kĩoneki gĩkĩ ndĩraiga, agĩgĩta Vision 2030. Bũrũri wahanĩte ta wakua rĩ, ũkĩriũka. Tũkĩambĩrĩria rĩu kuona Vision 2030, Thika Road ti imwe yayo. Tũkĩambĩrĩria kuona ũtheri, tũkĩambĩrĩria kuona kwĩ ũndũ. Reke ngwĩre, nĩwona andũ acio me kũu tũrona manyuĩte njohi, ta menya cioneki iria ci kũu nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ na itikuĩte. No ta ũrĩa twahũragwo mbica cia negative, no ririkana tũ negative? Negative ndakaririkana. Ũngĩonire negative ũkarore ũũ rĩ, Karĩ ka black na karĩ white. Ka black. Nĩ ũngĩerirwo thĩinĩ hena kĩoneki? Aca. No hagĩtwarirwo studio, kĩrutwo nĩgetha kĩoneki kiume mbica njega. That is the same way andũ acio marabatara gũtwarwo studio. Mathambio. Mathambio tu, mbica ĩrĩa kuma andũ-inĩ acio, kĩoneki kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa negative ĩyo, tondũ nĩguo kũroneka tũrona negative, na nĩkĩo yetagwo negative, tondũ first of all we wamĩrora ũrona o negative, no rĩrĩa yaingĩrio studio yumaga mbica njega mũno. Thank you mũno. Mathaa maitũ nĩ mathira. Mũndũ ũgwĩtwo Charity Kagĩna, na Thank nĩ you. Thank you mũno nĩ ũndũ wa gũka, na tũgakumwendera ũhotani o mũndũ othe ũgakĩhota, tondũ andũ Mũrang'a nĩo magaithura mũndũ ũrĩa mekwenda. Thank you mũno. Tũikara tũkĩmwĩtaga nĩgetha twarĩrie maũndũ maya mangĩ gĩturwa kĩu kĩa ũmanĩrĩru kĩa Mũrang'a. Amen. Asante. Tuma na mũndũ ũgwĩtwo Charity Kagĩna, o toguo ndakwĩra nĩ wa kuma kũrĩa kaunti ya Mũrang'a, na nĩ ageithio mũno na ndegũcokia gĩkĩ, nĩ ageithio nĩ mũndũ ũgwĩtwo Bishop Gilbert kũrĩa Gĩthumo wa njĩra. Nĩ wakena mũno nĩ kũigua madam ũcio ũrĩa aria. Reke ndĩkĩrie hau nĩgetha ndige mũndũ ũgwĩtwo Michael Njenga na tabarĩra ya Kĩmũrĩ. Niĩ Ngai enda nĩ tuonane mũthenya wa rũciũ ya tabarĩra ĩno wendete ĩno rũcinĩ. Tindia wega.